Ibuku ya Amosi. Amosi gũtarĩria. Amosi nĩ mũnabii wa mbere thĩinĩ wa Bible ũrĩa ndũmĩrĩri ciake ciandĩkĩtwo na njĩra ndikĩru. Amosi aciarĩirwo itũũra-inĩ rĩmwe rĩa bũrũri wa Juda, no ahunjagĩria andũ a ũthamaki wa na rũgongo wa Isiraeli ta mĩaka 750 mbere ya gũciarwo kwa Jesũ Kristo. Mahinda macio bũrũri kwarĩ na ũthii wa na mbere mũingĩ, ũndini ona ũgitĩri. No rĩrĩ, Amosi onaga atĩ ũthii ũcio wa na mbere warũmbũyanagia na ũtonga ũrĩa wacaragio na njĩra itarĩ cia kĩhoto na cia kũhinyĩrĩria andũ arĩa athĩni. Ningĩ onaga atĩ ũndini wao ndoimaga ngoro thĩinĩ na ũgitĩri wa bũrũri warĩ wa igũrũ igũrũ tu. Amosi nĩ ahunjagia na ũcamba na kĩyo kĩnene atĩ Ngai nĩ erekeire kũherithia rũrĩrĩ ruothe. Oigaga, rekei waragania ũtherere ta maaĩ naguo thingu o ta rũũĩ rũrĩa rũtahũaga. 5:24. Ningĩ nĩ acokete akoiga atĩ kũngĩkwo ũguo, no gũkorwo Mwathani Ngai mwene hinya wothe nĩ ekũiguĩra tha andũ arĩa matigarĩte muoyo a nyũmba ya Jusufu. 5:15. Maũndũ marĩa marĩ ibuku-inĩ rĩrĩ nĩ matua makoniĩ ndũrĩrĩ iria ihakaine na Isiraeli. 1:1-2. 5. Matua makoniĩ Isiraeli. 2. 6-6. 14. Cioneki 5. 7. 1-9. 15. Amosi 1. Ici nĩcio ciugo cia Amosi, mũndũ warĩ mũrĩithi wa kuuma itũũra rĩa Tekoa. Atĩrĩrĩ, mĩaka 2 mbere ya gĩthingithia gĩa thĩ kĩrĩa kĩagĩire rĩrĩa Uzia aathanaga bũrũri wa Juda, nake Jeroboamu mũrũ wa Jehoashu agaathana bũrũri wa Isiraeli-rĩ, Ngai nĩonirie Amosi maũndũ maya mothe marĩa makoniĩ Isiraeli. Na rĩrĩ, Amosi agĩkiuga atĩrĩ, Mwathani arararamĩra kĩrĩma-inĩ gĩa Zayuni, mũgambo wake ũraruruma arĩo Jerusalemu. Ithaka cia kũrĩithio nĩ iroma, nakuo kĩrĩma gĩa Karimeli nyeki nĩ ĩrahoha. Ngai gũtuĩra andũ arĩa mahakaine na Isiraeli. Syria. Mwathani akuuga atĩrĩ, andũ a Damaski nĩ mehĩtie kaingĩ na kaingĩ, nĩ ũndũ ũcio no ngũmaherithia. Nĩgũkorwo nĩ mahũrĩte andũ a Gileadi na marũrũ maingĩ mũno. Nĩngũikũrũkia mwaki njine nyũmba ĩrĩa yakĩtwo nĩ mũthamaki Hazaeli, na njine nyũmba cia kwĩgitĩra iria cia mũthamaki Beni-Hadadi. Nĩngũmomora ihingo cia itũũra rĩa Damaski na thamie atũũri a kĩanda kĩa Aveni, ona ũrĩa wathanaga Bethedeni. Andũ a Syria megũthamĩrio bũrũri wa Kiru. Filistia. Mwathani akuuga atĩrĩ, andũ a Gaza nĩ mehĩtie kaingĩ kaingĩ, nĩ ũndũ ũcio no ngũmaherithia. Nĩgũkorwo matahire rũrĩrĩ rũgima makĩrwenderia andũ a Edomu. Koguo nĩngũikũrũkia mwaki njine thingo ciothe cia itũũra rĩa Gaza na njine nyũmba cia kwĩgitĩra cia itũũra rĩu. Nĩngũthengia athani a matũũra ma Ashidodu na Ashikeloni. Ningĩ nĩngũherithia itũũra rĩa Ekironi, nao Afilisti arĩa matigarĩte muoyo makue. Turo. Mwathani akuuga atĩrĩ, andũ a Turo nĩ mehĩtie kaingĩ kaingĩ, nĩ ũndũ ũcio no ngũmaherithia. Nĩgũkorwo mathamirie rũrĩrĩ rũgima makĩrũtwara Edomu. Ningĩ matigana gũconokera irĩko cia ũrata iria maarĩkanire naruo. Ũguo nĩngũikũrũkia mwaki ũcine thingo cia itũũra rĩa Turo na njine nyũmba cia kwĩgitĩra cia itũũra rĩu. Edomu. Mwathani akuuga atĩrĩ, andũ a Edomu nĩ mehĩtie kaingĩ kaingĩ, nĩ ũndũ ũcio no ngũmaherithia. Nĩgũkorwo matũire mahĩtaga andũ a Isiraeli, na nĩ ariũ a ithe ũmwe nao, na matimaiguagĩra tha. Marũrũ mao matiarĩ gĩthimi, marakara mao matiathiraga rĩ kana rĩ. Koguo nĩngũikũrũkia mwaki ũcine itũũra rĩa Temani, ona ũcine nyũmba cia kwĩgitĩra cia Bozira. Amoni. Mwathani akuuga atĩrĩ, andũ a Amoni nĩ mehĩtie kaingĩ kaingĩ, nĩ ũndũ ũcio no ngũmaherithia. Mbara-inĩ cia kwaramia bũrũri wao-rĩ, nĩ gũtarũra matarũraga nda atumia arĩa aritũ kũu Gileadi. Koguo nĩngũikũrũkia mwaki njine thingo cia itũũra rĩa Raba na njine nyũmba cia kwĩgitĩra ciarĩo. Na rĩrĩ, mũthenya ũrĩa gũkagĩa mbara-rĩ, andũ akuo nĩ kugĩrĩria makoigĩrĩria, na mbara ĩgathiĩ na mbere o tarĩ hĩndĩ ya kĩhuhũkanio. Mũthamaki wao na njama ciake nĩ magatahwo mathamio. Amosi 2. Moabi. Mwathani akuuga atĩrĩ, andũ a Moabi nĩ mehĩtie kaingĩ kaingĩ, nĩ ũndũ ũcio no ngũmaherithia. Nĩgũkorwo macinire mahĩndĩ ma mũthamaki wa Edomu magĩtuĩka mũhu. Nĩngũikũrũkia mwaki njine bũrũri wa Moabi na njine nyũmba cia Keriothu cia kwĩgitĩra.
Amoabi megũkua kũrĩ na mbũkĩrĩra makĩnegenanagia ona gũkĩhuhagwo macoro. Nĩngũraga ũrĩa wathanaga Moabi o hamwe na atongoria othe Juda. Mwathani akuga atĩrĩ, andũ a Juda nĩmehĩtie kaingĩ kaingĩ, nĩ ũndũ ũcio no ngũmaherithia, nĩgũkorwo nĩmareganĩte na watho wakwa, makaga kũrũmia maathani makwa, na magetĩkĩra kũhĩtithio nĩ mĩhianano yao, o ĩrĩa maithe mao matungatagĩra. Nĩngũikũrũkia mwaki njine bũrũri wa Juda, na njine nyũmba cia kwĩgitĩra iria irĩ Jerusalemu. Ngai gũtuĩra Isiraeli. Mwathani akuga atĩrĩ, andũ a Isiraeli nĩmehĩtie kaingĩ kaingĩ, nĩ ũndũ ũcio no ngũmaherithia, tondũ nĩmendetie andũ athingu na makendia athĩni matangĩhota ona kwĩrĩhĩra thiirĩ wa nyamũga igĩrĩ. Ningĩ nĩmarangĩrĩirie arĩa matarĩ hinya mũtoro-inĩ, makahotomia njĩra cia arĩa maranyamarĩka. Mũndũ na ithe mahotaga mũirĩtu ũmwe magakoma nake, magagĩthahia rĩtwa rĩakwa rĩrĩa rĩtheru. Nyũmba-inĩ cia gũthathaĩria moyaga nguo cia thĩni cia kũrũgamĩrĩra thiirĩ, magaciara thĩ magacikomera. Ningĩ hekarũ-inĩ ya Ngai wao nĩkuo manyuagĩra ndibei ĩrĩa matunyĩte andũ arĩa marĩ na mathiirĩ mao. Ona kũhana ũguo githĩ ti niĩ Mwathani ndamũhũrĩire Amori imũndũ ndaya o ta mĩtarakwa, na irĩ na hinya o ta mĩgandi, na ngĩmanina mathenge mbere yanyu? Githĩ ti niĩ ndamũrutire Misiri ngĩmũtongoria itĩna rĩa mĩaka 40 na kũu werũ-inĩ, nĩgetha mũkenyitĩre bũrũri wa Amori? Githĩ ti niĩ ndathurire ariũ a mwanyu ngĩmatua anabii, ona anake a mwanyu ngĩmatua anaziri? Githĩ ũguo tiguo kũrĩ inyuĩ Isiraeli aya? Nĩ niĩ Mwathani ndoiga ũguo. No rĩrĩ, nĩmwatũmire anaziri manyue ndibei, na mũkĩgiria anabii kũratha mohoro makwa. Nĩ ũndũ ũcio ngũmũrangĩrĩria thĩ, o ta ũrĩa ngaari ĩkuithĩtio mĩrigo mĩingĩ ĩrangagĩrĩria. Andũ arĩa marĩ ihenya mũno matikahota gwĩthara, arĩa marĩ hinya nao nĩmakorwo nĩ hinya, na arĩa njamba matikahonokia mĩoyo yao. Andũ arĩa marathaga na mĩguĩ matikahota gwĩtiria, andũ arĩa marĩ ihenya mũno matikora, na andũ arĩa mathiaga mahaicĩte mbarathi matikahonokia mĩoyo yao. Mũthenya ũcio ona thigari iria njamba mũno ikarekania matharaita macio ciĩyũrĩre. Ũguo nĩguo Mwathani oiga. Amosi 3. Inyuĩ andũ a Isiraeli, o inyuĩ rũrĩrĩ rũrĩa Mwathani arutire bũrũri-inĩ wa Misiri, ta thikĩrĩriai thitango ĩno aramũthitanga nayo. Thĩinĩ wa ndũrĩrĩ ciothe cia thĩ githĩ inyuĩ ti inyuĩ andũ arĩa ndũire njũĩ na namataga? Nĩ ũndũ ũcio mehia manyu nĩ manene ũguo atĩ no mũhaka ndĩmũherithie nĩ ũndũ wamo. Wĩra wa mũnabii. Atĩrĩrĩ, andũ erĩ no mohe rũgendo mathiĩ hamwe matarĩkanĩire. Mũrũthi no ũrarame ũrĩ mũtitũ ũtenyitĩirie nyamũ ĩrĩa ũkũguĩmaga? Mwana wa mũrũthi no ararame arĩ kĩmamo-inĩ atanyitĩtie kĩndũ? Nyoni no ĩnyitwo nĩ gĩkerenge hatarĩ na kĩndũ gĩa kũmĩhenereria? Mũtego naguo no ũtegũke ũtategũrĩtwo nĩ kĩndũ? Atĩrĩrĩ, coro wa mbara no ũhuhwo itũũra-inĩ na andũ mage kũhahũka? Mũthiro no ũkorerere itũũra ũtatũmĩtwo nĩ Mwathani? Nĩma atĩ Mwathani mwene hinya wothe ndarĩ ũndũ ekaga na akaga kũguũrĩria anabii ndungata ciake. Mũrũthi ũngĩrarama nũũ ũtangĩtigĩra? Mwathani mwene hinya wothe angĩaria nũũ ũngĩaga kũhunjia ndũmĩrĩri yake? Samaria gũkorererwo nĩ haro. Anĩrĩra andũ arĩa marĩ matũũra-inĩ marĩa mairigĩre na thingo cia hinya ma Ashidoru na ma bũrũri wa Misiri, ũmeere atĩrĩ, rũrũnganai irĩma-inĩ iria ithiũrũrũkĩirie Samaria, mwĩrorere mbũkanĩrĩro iria irĩ kuo, ona ngero iria iragerwo kuo. Mwathani akuga atĩrĩ, andũ acio maiyũragia nyũmba ciao na indo cionetwo na njĩra cia gũtũmĩra hinya ona cia kũgera ngero, ona matiũĩ mangĩtuĩka ehokeku na njĩra ĩrĩkũ. Nĩ ũndũ ũcio thĩ ĩgathiũrũrũkĩria bũrũri ũcio wao, ĩharaganie megitĩre mao na yũngũrũrie nyũmba ciao. Mwathani akuga atĩrĩ, o ta ũrĩa mũrũthi ũhonokagia o magũrũ merĩ, o ta ũrĩa mũrĩithi ahonokagia o magũrũ merĩ kana gũtũ kũmwe kwa ng'ondu ĩrĩa ĩrĩtwo nĩ mũrũthi no taguo andũ anyinyi makahonoka gatagatĩ ka andũ a Samaria arĩa makomagĩra itanda cia mwĩnjoyo. Ningĩ Mwathani Ngai mwene hinya wothe akuga atĩrĩ, thikĩrĩriai na mũkaanie njiarwa cia Jakubu, ciĩrei atĩrĩ, mũthenya ũrĩa ngaherithia andũ a Isiraeli nĩ ũndũ wa mehia mao
Nĩngatharũria igongona iria irĩ itũũra-inĩ rĩa Betheli. Kona ciothe cia igongona icio ciothe nĩikoinangwo igwe thĩ. Nĩngatharũria nyũmba iria ciikaragwo hĩndĩ ya heho ona hĩndĩ ya ũrugarĩ. Nyũmba iria igemetio na mũguongo ithũkangio, nacio nyũmba iria nene iharaganio. Ũguo nĩguo Mwathani oiga. Amosi 4. Ta thikĩrĩriai ũhoro ũyũ, inyuĩ atumia a Samaria. O inyuĩ mũnorete ta ng'ombe cia Bashani, o inyuĩ mũhinyagĩrĩria arĩa matarĩ hinya, mũkarangĩrĩria arĩa athĩni, na mwathaga arũme anyu mũkĩmeraga atĩrĩ, tũreherei njohi tũnyue. Mwathani Mwene-Hinya-Wothe ehĩtĩte akoiga atĩrĩ, o ta ũrĩa ndĩ mũtheru-rĩ, mĩthenya nĩĩgoka na inyuĩ mũgucũrũrũkio na ndwano. Mũndũ o mũndũ akahana ta thamaki ĩgwatĩtio na ndwano. Mũkagucũrũrũkio mũhĩtũkĩrio mĩanya-inĩ, o mũndũ mwanya ũrĩa ũmũkuhĩrĩirie, mũtwarwo kĩrĩma-inĩ kĩa Herimoni. Ũguo nĩguo Mwathani oiga. Aisiraeli kwaga kwĩruta. Mwathani Mwene-Hinya-Wothe ekuuga atĩrĩ, inyuĩ andũ a Isiraeli, thiĩi itũũra rĩa Betheli mũkehie. Thiĩi garigari mũkongerere mehia manyu. Thiĩi mũgakĩrute magongona ma rũciinĩ o rũciinĩ, ona gĩtwaragei gacunjĩ kanyu ga 10 o thutha wa mĩthenya 3. Rutagai igongona rĩa gũcokeria Ngai ngatho na mĩgate mĩimbie. Twaragai magongona ma kwĩyendera mũkĩanagĩrĩra, tondũ ũguo nĩguo mwendete gwĩka. Ũguo nĩguo Mwathani Mwene-Hinya-Wothe oiga. Atĩrĩrĩ, nĩ niĩ ndamũrehithĩirie ng'aragu matũũra-inĩ manyu mothe, no mũtigana kũnjokerera. Ũguo nĩguo Mwathani oiga. No niĩ ndarũgamirie mbura rĩrĩa irio cianyu ciamĩbataire mũno. Ndatũmire mbura itũũra-inĩ rĩmwe, narĩo rĩrĩa rĩngĩ ngĩrĩima. Ngiuria mbura mĩgũnda-inĩ ĩmwe, na mĩgũnda ĩrĩa ĩngĩ irio ikĩũma. Andũ matooretio nĩ nyoota, moimire matũũra-inĩ maingĩ, magĩthiĩ itũũra rĩmwe mehokete kuona maaĩ, no mationire ona ma kũmanyotora. Ona kũrĩ ũguo-rĩ, mũtiananjokerera. Ũguo nĩguo Mwathani oiga. Ndamũhũrire na mbaa, ĩgĩcina irio cianyu ikĩũma. Ngigĩ igĩũka ikĩananga mĩgũnda yanyu yothe, ikĩrĩa mĩthabibũ, mĩkũyũ na mĩtamaiyũ yanyu yothe. Ona kũrĩ ũguo-rĩ, mũtigana kũnjokerera. Ũguo nĩguo Mwathani oiga. Ndamũhũrire na mũrimũ mũũru o ta ũrĩa ndahũrĩte Misiri naguo. Ngĩũragithia aanake anyu mbaara-inĩ, na ngĩreka mũtunywo mbarathi. Ngĩiyũria kambĩ yanyu na mũnungo wa ciimba cia andũ, o nginya mũkĩnyiita maniũrũ mũtige kũigua mũnungo ũcio. No ona kũrĩ ũguo-rĩ, mũtigana kũnjokerera. Ũguo nĩguo Mwathani oiga. Ndanangire andũ amwe anyu, o ta ũrĩa ndanangire Sodomu na Gomora. Arĩa mahonokire magĩtuĩka o ta gĩcinga kĩrutĩtwo mwaki-inĩ. Ona kũrĩ ũguo-rĩ, mũtigana kũnjokerera. Ũguo nĩguo Mwathani oiga. Koguo inyuĩ andũ a Isiraeli no ngũmũherithia, na tondũ no ngwĩka ũguo-rĩ, kĩharĩriei gwĩtiria matua makwa. Atĩrĩrĩ, Ngai nĩwe wombire irĩma ona akĩũmba huho. Nĩwe ũmenyithagia andũ ũrĩa meciiria make matariĩ, ona agatũma mũthenya ũtuĩke ũtukũ. Athiagĩra kũrĩa gũtũũgĩru gwa thĩ, narĩo rĩĩtwa rĩake nĩ rĩrĩ, Mwathani Ngai Mwene-Hinya-Wothe. Amosi 5. Andũ a Isiraeli kwĩrwo merire. Inyuĩ andũ a Isiraeli ta thikĩrĩriai ngĩmũinĩra rwĩmbo rũrũ rwa macakaya. Mũirĩtu thingi ũrĩa wĩtagwo Isiraeli agwĩte thĩ yomũ, ndangĩhota kwĩyũkĩria ona atĩa. Akomete atiganĩirio kũu bũrũri-inĩ wake, gũtirĩ mũndũ ũramũnyita guoko amũũkĩrie. Mwathani Mwene-Hinya-Wothe ekuuga atĩrĩ, itũũra rĩmwe thĩinĩ wa Isiraeli rĩgathiĩ mbaara-inĩ na andũ 1000, na no 100 makainũka. Rĩngĩ rĩthiĩ na andũ 100, na no 10 magacooka. Mwathani egũkĩra andũ a Isiraeli atĩrĩ, njokererai na nĩ mũgũtũũra muoyo. Tigai gũthiĩ Beerisheba gũthathaiya. Tigai kũnjaria kũu Betheli, tondũ Betheli gũgatuĩka gwa tũhũ. Tigai gũthiĩ Giligali, andũ akuo metereire o gũthaamio. Cokererai Mwathani na nĩ mũgũtũũra muoyo. Kwaga ũguo, egũtumũkĩra nyũmba ya Jusufu o ta mwaki. Mwaki ũcio ũcooke ũcine Betheli, na gũtirĩ mũndũ ũkũhota kũhoria. Kaĩ mwĩ thĩĩna-inĩ, inyuĩ mwogomagia waragania-ĩ, na mũkarangĩrĩria thĩ ihooto cia andũ. Mwathani nĩwe wombire itutu cia njata, iria ciĩtagwo Karĩmĩra na Karaũ. Ningĩ nĩwe ũtũmaga thutha wa nduma nene kũroke gũkĩa, ona thutha wa mũthenya gũgatumana gũgatuĩka ũtukũ. Acokanagĩrĩria maaĩ ma iria rĩrĩa inene, akamaitũrũrĩra gũkũ thĩ. Rĩĩtwa rĩake nĩ Mwathani.
nowe ũrehagĩra arĩa marĩ hinya mwanangĩko, o hamwe na nyũmba ciao iria ciakĩtwo na thingo cia hinya. Inyuĩ nĩ mũthũire mũndũ o wothe ũcaragia kĩhoto, na mũkamenereria ũrĩa waragia ũhoro wa ma. Na rĩrĩ, tondũ nĩmũhinyagĩrĩria mũthĩni, mũkamũtunya irio ciake, na mũkeakĩra nyũmba cia mahiga maicũhie-rĩ, mũtirĩ hĩndĩ mũgatũũra thĩinĩ wacio. Mũhandaga mĩgũnda ya mĩthabibũ, no mũtirĩ hĩndĩ mũkanyua ndibei yayo. Atĩrĩrĩ, nĩnjũĩ ũrĩa mehia manyu maigana, na ngamenya ngero iria mwanagera. Mũnyamaragia andũ arĩa athingu, mũkamũkagĩra mahaki, na mũkahotomia waragania magoti-inĩ. Tondũ ũcio gũkira ki mahinda ta maya moru ũguo, nĩguo ũndũ ũrĩa mwega. Tuai na ngoro cianyu gwĩkaga maũndũ marĩa mega, no ti marĩa moru, nĩgetha mũtũũre muoyo. Mweka ũguo, Mwathani Ngai mwene hinya wothe nĩarĩkoragwo hamwe na inyuĩ, o ta ũrĩa mugaga. Menai maũndũ marĩa moru, na mwende marĩa mega. Onai waragania nĩ ũrarũmĩrĩrwo magoti-inĩ manyu, no gũkorwo Mwathani Ngai mwene hinya wothe nĩekũiguĩra tha andũ arĩa matigarĩte muoyo o nyũmba ya Jusufu. Tondũ ũcio, Mwathani Ngai mwene hinya wothe egũkiuga atĩrĩ, nĩgũkagĩa kĩrĩro njĩra-inĩ ciothe. Andũ makarĩra makiugaga, ũiyĩia wakwa-ĩ, ũiyĩia wakwa-ĩ. Macoke mete arĩmi, moke macakaya. Na andũ arĩa moĩ kũina nyĩmbo cia macakaya marĩre. Ona mĩgũnda-inĩ yothe ya mĩthabibũ no gũgakorwo na kĩrĩro. Maũndũ macio mothe magekĩka tondũ nĩngagerera kwanyu ngĩmũherithagia. Ũguo nĩguo Mwathani oiga. Mũthenya wa Mwathani. Ta inyuĩ arĩa mwetagĩrĩra mũthenya wa Mwathani mũthĩna-inĩ, mũthenya ũcio ũkamũguna na kĩ? Mũthenya wa Mwathani ũgakorwo ũrĩ wa nduma, no ti wa ũtheri. Ũkahana ta mũndũ akĩũrĩra mũrũũthi, agatũngwo nĩ nduba. Kana ta mũndũ wainũka gwake, enyitĩra rũthingo na guoko, akarũmwo nĩ nyoka. Mũthenya wa Mwathani ũkarehe nduma, no ti ũtheri. Ũgakorwo ũrĩ mũthenya wa kĩeha, ũtarĩ na ũtheri ona hanini. Atĩrĩrĩ, Mwathani ekuuga atĩrĩ, nĩthũire thigũkũ cianyu, na nĩcinjiragia ngoro. Ona mwandehera magongona manyu ma njino, ona kana magongona manyu ma irio cia mũgũnda, ndimamũkĩra. Ndirũmbũiya magongona ma thayũ, marĩa mũrutaga nyamũ iria mũnoretie. Ndengeriai nyĩmbo icio cianyu cia inegene. Ndikwenda kũigua mĩgambo ya inanda cianyu. Handũ ha ũguo-rĩ, rekei waragania ũtherere o ta maaĩ, naguo thingu o ta rũũĩ rũrĩa rũtahũaga. Andũ aya a Isiraeli, nĩndamũririe magongona kana matega mĩaka ĩrĩa mĩrongo ĩna rĩrĩa ndamũtongoretie werũ-inĩ. Rĩu-rĩ, tondũ nĩmũthathaitie mĩhianano ya Sakuthu, ngai ĩrĩa mũthamaki wanyu ona mũhianano wa Kai wanu, ngai ya njata, nĩgũkua mũgakua mĩhianano ĩyo mwathondekire rĩrĩa ngamũtwara ithamĩrio-inĩ bũrũri-inĩ ũrĩ na kũu mbere ya Damaski. Ũguo nĩguo Mwathani ũrĩa wĩtagwo Ngai mwene hinya wothe oiga. Amosi 6. Isiraeli kwanangwo. Kaĩ mũrĩ thĩna-inĩ, inyuĩ mũikaraga mwĩgangarĩte Zayuni, o inyuĩ mũiguaga mũiganĩire kũu Samaria, o inyuĩ andũ arĩa mũrĩ igweta thĩinĩ wa rũrĩrĩ rũrũ rũnene rwa Isiraeli, o inyuĩ andũ mokaga kũrĩ inyuĩ gũcaria ũteithio. Ta thiĩi itũũra rĩa Kaline mwĩonere. Moima kuo mũthiĩ Hamathu, itũũra rĩrĩa inene, mũcoka mũikũrũke itũũra rĩa Afilisti rĩa Gathu. Atĩrĩrĩ, matũũra macio-rĩ, nĩ mega gũkĩra mothamaki maya ma Juda na Isiraeli. Ningĩ-rĩ, nĩ mariĩ gũkĩra mabũrũri maya manyu. Mũtirĩ hingo mwĩciragia atĩ mũthenya mũũru no ũmũkorerere. No rĩrĩ, maũndũ marĩa mwĩkaga nĩ magũtũma mũthenya ũcio ũkuhĩrĩrie. Kaĩ mũrĩ thĩna-inĩ, inyuĩ mũkomagĩra itanda cia mĩguongo, mũkarĩaga tũtũrũme tũrĩa tũnoru tumĩte rũũru-inĩ, na tũtegwa tũrĩa tuororo twa gũtuĩrwo. Mwĩkenagia na gũtunga nyĩmbo, na mũgethondekera inanda cia kũina nacio, o ta ũrĩa Daudi ekaga. Mũnyuaga ndibei na mbakũri, na mũkehakaga maraci marĩa mega. No rĩrĩ, mũtimakagio nĩ kwanangwo kwa nyũmba ya Josefu. Koguo, nĩ inyuĩ mũgũkorwo mũrĩ a mbere gũthamio, na thigũkũ na maruga manyu nĩmegũkinya mũthia. Niĩ Mwathani Ngai mwene hinya wothe nĩndehĩta, ngĩgwetaga rĩĩtwa rĩakwa, niĩ mwene ndoiga atĩrĩ, nĩkũnyiranyirĩte wĩtĩi wa andũ a Isiraeli, na ngathũũra nyũmba ciao iria cirigĩirwo na thingo cia hinya. Nĩngũneana itũũra rĩao rĩrĩa inene, ona indo iria ciothe irĩ kuo moko-inĩ ma thũ ciao. Andũ 10 mangĩkorwo matigarĩte mũciĩ ũmwe,
onao no megũkua. Na rĩrĩ, mũndũ wa nyũmba yao ũrĩa ũngĩthika ciimba icio, angĩũka gũciruta nyũmba, orie mũndũ ũrĩa ũtigarĩte ehithĩte kuo atĩrĩ, mũrĩ na mũndũ ũngĩ kũu? Nake acokie atĩrĩ, gũtirĩ ũngĩ. Arĩmwĩraga atĩrĩ, kira, tũtikagwete rĩĩtwa rĩa Mwathani. Tondũ rĩ, Mwathani nĩarutĩte watho atĩ nyũmba ĩrĩa nene ĩmomorwo ĩtigwo o ĩkĩngĩa, nayo ĩrĩa nini ĩmomorwo ĩtuĩke mũthegethege. Atĩrĩrĩ, mbarathi-rĩ, no ĩhanyũke mahiga igũrũ? Andũ-rĩ, no marĩma iria-inĩ na mũraũ ũgucĩtio nĩ ndegwa? No inyuĩ-rĩ, nĩmũtũmĩte waragania ũtuĩke ũrogi, naguo ũthingu ũtuĩke waganu. Inyuĩ mwĩrahaga mũkoiga atĩrĩ, ithe tũtiĩnyitĩire itũũra rĩa Lodebari, ithe tũtirĩ na hinya wa kũigana wa gũtaha itũũra rĩa Karinaimu. No rĩrĩ, Mwathani mwene hinya wothe ekuuga atĩrĩ, inyuĩ andũ a Isiraeli nĩngũtũma rũrĩrĩ na nĩrũkwĩgwatĩra bũrũri wanyu, naruo rũkũmũhatĩrĩria kuuma itoonyero-inĩ rĩa itũũra rĩa Hamathu mwena wa na rũgongo nginya karũũĩ-inĩ ka Araba na mwena wa na kĩanda. Amosi 7, kĩoneki kĩa ngigĩ. Atĩrĩrĩ, Mwathani Ngai nĩanyonirie kĩoneki. Thĩinĩ wa kĩoneki kĩu ndonire Ngai akĩũmba ngigĩ gĩtutu, o rĩrĩ nyeki ya mũthamaki yarĩkia gũtemwo na yambĩrĩria gũkũra rĩngĩ. Kĩoneki-inĩ kĩu gĩakwa gĩkĩona ngigĩ ikĩrĩa kĩndũ o gĩothe kĩruru kĩrĩa kĩarĩ bũrũri-inĩ. Ndona ũguo ngiuga atĩrĩ, Mwathani Ngai ohera andũ aku, mangĩkĩhonoka atĩa? Nĩ andũ anyinyi mũno na matirĩ na hinya ona hanini. Mwathani akĩĩricũkwo akiuga atĩrĩ, ũndũ ũcio wona ndũgwĩkĩka. Kĩoneki kĩa mwaki. Mwathani Ngai akĩnyonia kĩoneki kĩngĩ. Thĩinĩ wa kĩoneki kĩu nĩndonire akĩharĩria kũherithia andũ na mwaki, naguo mwaki ũgĩcina iria rĩrĩa iriku na ũkĩambĩrĩria gũcina thĩ. Ngĩũka o ngiugaga atĩrĩ, Mwathani Ngai, kirĩrĩria andũ aku, mangĩkĩhota kũhonoka atĩa? Nĩ andũ anini na matirĩ na hinya ona hanini. Mwathani akĩĩricũkwo akiuga atĩrĩ, ona ũguo ũndũ ũcio wona ndũgwĩkĩka. Kĩoneki gĩa kabirũ. Ningĩ Mwathani akĩnyonia kĩoneki kĩngĩ. Kĩoneki-inĩ kĩu ndamuonire arũngiĩ rũthingo-inĩ rwakithĩtio na kabirũ, nake anyitĩte kabirũ na guoko gwake. Agĩcoka akĩnjũria atĩrĩ, Amosi, nĩkĩ ũrona? Na niĩ ngĩcokia atĩrĩ, ndĩrona kabirũ. Nake akĩnjĩra atĩrĩ, ndĩragatũmĩra nĩgetha nyonanie atĩ andũ akwa mahana o ta rũthingo rũgogomu, na atĩ gũtirĩ hingo ĩngĩ ingĩĩricũkwo njage kũmaherithia. Atĩrĩrĩ, kũndũ kũrĩa gũtũũgĩru kũrĩa njiarwa cia Isaaka ithathayagĩria nĩgũgũtharũranio, nakuo kũndũ kũrĩa gũtheru gwa Isiraeli gũtigwo kũrĩ maganjo. Ningĩ nĩnganiina ũthamaki wa Jeroboamu na rũhiũ rwa njora. Amosi na Amazia. Hĩndĩ ĩyo Amazia ũrĩa warĩ mũthĩnjĩri Ngai kũu Betheli agĩgĩtũmĩra Jeroboamu mũthamaki wa Isiraeli riboti, akĩmwĩra atĩrĩ, Amosi-rĩ, nĩaracocera ũhoro waku thĩinĩ wa andũ a Isiraeli, na mĩario yake nĩ kũharagania bũrũri, tondũ aroiga atĩrĩ, Jeroboamu akooragĩrwo mbaara-inĩ, nao andũ a Isiraeli magatahwo marutwo bũrũri-inĩ wao mathamio. Amazia agĩcoka akĩra Amosi atĩrĩ, wee mũrathi ũyũ nĩũtororetie, coka kwanyu Juda ũkarathĩre mohoro kuo, nĩkĩo nao makũrĩhe nĩ ũndũ wa ũrathi ũcio. Ndũgũcoka kũrathĩra ũhoro rĩngĩ gũkũ Betheli. Gũkũ Betheli-rĩ, nĩkuo mũthamaki okaga gũthathaiya, na nĩkuo hekarũ ĩrĩa nene. Amosi agĩcokeria Amazia atĩrĩ, niĩ-rĩ, ndirathaga maũndũ atĩ nĩgetha heo mbia. Niĩ ndĩ mũndũ wa kũrĩithia na wa kũbaragĩrĩra mĩkũyũ, no Mwathani nĩandigithirie wĩra wa kũrĩithia, akĩnjatha njũke ndathĩre andũ ake a Isiraeli mohoro. Koguo rĩu ta thikĩrĩria ũrĩa Mwathani ekuuga, wee ũranjĩra atĩ ndigacoke kũratha ũhoro mũũru na ndigacoke kwaria ũũru igũrũ rĩa Isiraeli. No rĩrĩ, Mwathani egũkwĩra atĩrĩ, wee Amazia, mũtumia waku agatuĩka mũmaraya wa nakũu njĩra-inĩ, nacio ciana ciaku ikoragĩrwo mbaara-inĩ. Mũgũnda waku nĩũkagayanio ũheo andũ angĩ, wee ũgakuĩra bũrũri-inĩ mũgeni. Ningĩ gũtirĩ hingo andũ a Isiraeli matakarutwo bũrũri wao na mathamio. Amosi 8. Kĩoneki gĩa gĩkabũ kĩa matunda. Ningĩ Mwathani Ngai akĩnyonia kĩoneki o kĩngĩ. Thĩinĩ wa kĩoneki kĩu ngĩona gĩkabũ kĩiyũire matunda. Mwathani akĩnjũria atĩrĩ, Amosi, nĩkĩ ũrona? Na niĩ ngĩcokia atĩrĩ, ndĩrona gĩkabũ kĩa matunda ma ndomoko.
Nake Mwathani akĩnjĩra atĩrĩ, nĩngũtomithia andũ akwa Isiraeli, na rĩu ndikwĩricũkwo atĩ nĩguo njage kũmaherithia. Mũthenya ũcio nyĩmbo iria ikainagwo hekarũ-inĩ igatuĩka o macakaya. Ciimba nyingĩ igakorwo ciaraganĩte kũndũ guothe, igateagwo gũkirĩtwo. Ũguo nĩguo Mwathani oiga. Inyuĩ mũragagĩrĩria athĩĩni na mũkananga arĩa matarĩ hinya bũrũri-inĩ. Iguai ũhoro ũyũ. Mwĩraga na ngoro atĩrĩ, mĩthenya ya thigũkũ ĩrathira rĩ, nĩgetha tũkendie irio citũ? Thabatũ ĩrathira rĩ, nĩguo twambĩrĩrie gũthogorana? Tũcoke tuongerere thogora wa indo? Tũhũthĩre ithimi cia maheni na tũthũkie maratiri nĩgetha tũhenie agũri? Na twendie mathuro ma ngano goro nĩgetha tũgũre mũndũ ũrĩa mũkĩa, nake mũthĩĩni tũmũgũre na thogora wa nyamũga 2? Atĩrĩrĩ, Mwathani o we Ngai wa Isiraeli nĩehĩtĩte akoiga atĩrĩ, nĩma ndikariganĩrwo nĩ ciĩko ciao njũru ona rĩ. Nĩ ũndũ ũcio thĩ nĩĩgathingitha na andũ othe arĩa matũũraga kuo manyiitwo nĩ ihooru. Bũrũri wothe nĩũkainainio na ũkahaana o ta rũũĩ rwa Misiri rwa Nairo, rũkĩiyũra na rũkĩhũa. Mũthenya nĩũroka, na nĩndĩtũma riũa rĩthũe mũthenya barigici, na bũrũri ũgĩe nduma kũrĩ o mũthenya. Nĩ niĩ Mwathani Mwene-Hinya-Wothe ndoiga ũguo. Mĩthenya yanyu ya thigũkũ ngũmĩgarũrania ĩtuĩke mĩthenya ya macakaya. Nyĩmbo cianyu cia gĩkeno ndĩcitue cia kĩeha. Nĩngatũma mwenjwo mĩtwe yanyu kĩrĩa na mwĩhumbe nguo cia makũnia njohero cianyu. Inyuĩ na inyuĩ mũtuĩke ta ciairĩ maracakaĩra mwana wao wa mũmwe. Mũthenya ũcio ũgaakorwo ũrĩ mũrũrũ o nginya mũthia waguo. Mwathani Mwene-Hinya-Wothe ekuuga atĩrĩ, mahinda nĩmaroka na nĩngatũma ng'aragu bũrũri-inĩ, no ti ng'aragu ya irio kana ya nyoota wa maaĩ. Ĩgaakorwo ĩrĩ ya kũhũũtĩra na kũnyootera ũhoro wa Mwathani. Hĩndĩ ĩyo andũ magacangacanga moimĩte iria rĩa cumbĩ o nginya iria rĩa Mediterranean, ona ningĩ macooke moime mwena wa na rũgongo mathiĩ mwena wa na irathĩro, makĩenda kũigua ũhoro wa Mwathani, no matikaigua. Mũthenya ũcio rĩ, aanake arĩa marĩ hinya na airĩtu arĩa nyoko nĩmakaringĩka nĩ kũnyoota. Ningĩ rĩ, andũ arĩa mehĩtaga na mĩhianano ya Samaria makiugaga, ndehĩta na Ngai wa Dani, kana ndehĩta na Ngai wa Berisheba, makaagũa na matigokĩra rĩngĩ. Amosi 9. Matua ma Mwathani. Ningĩ nĩndonire Mwathani arũngiĩ hakuhĩ na kĩgongona, nake akiuga atĩrĩ, ringa ciongo cia itugĩ cia hekarũ na hinya, ũinainie hekarũ yothe, na ũreke ĩmomoke ĩgwĩre andũ arĩa marĩ kuo. Arĩa megũtigara rĩ, ngamaninĩra mbaara-inĩ, na gũtirĩ mũndũ ũgethara kana ahonoke. Ona mangĩkeyenjera thĩ makinye bũrũri-inĩ wa arĩa akuũ, guoko gwakwa gũkamaruta o kuo. Ningĩ ona mangĩgathiĩ mahaice na kũu igũrũ rĩa matu, ngamaharũrũkia ndĩmarute kuo. Ningĩ mangĩkehitha kĩrĩma gĩa Karimeli igũrũ, ngamacaria nginya ndĩmarute kuo. Mangĩkehitha na kũu rungu rwa iria atĩ nĩgetha ndikamone, ngatũma ndamathia ĩmarũmĩrĩre o kũu iria-inĩ. Mangĩgatahwo nĩ thũ mathiĩ o nao, nĩngathana mooragwo, ndĩmaracũrĩrie maitho, ndĩmathĩĩnie, no ti ndĩmateithie. Mwathani Mwene-Hinya-Wothe ahutagia thĩ, nayo ĩkainaina. Andũ arĩa marĩ na kũu, andũ arĩa marĩ kuo makanyiitwo nĩ kĩeha. Thĩ yothe nayo ĩkaiyũra na ĩkahũa o ta rũũĩ rwa Nairo. Ũrĩa wakaga mũciĩ kũu matu-inĩ agekĩra mũtambũrũko wa matu igũrũ rĩa thĩ, ageeta maaĩ ma iria rĩrĩa inene, akamoiria gũkũ thĩ. Ũcio rĩ, rĩĩtwa rĩake nĩ Mwathani. Inyuĩ andũ a Isiraeli, Mwathani aroiga atĩrĩ, githĩ andũ a Ethiopia matitariĩ o ta inyuĩ mbere yakwa? Githĩ to niĩ ndarutire Afilisti bũrũri wa Kirete, na githĩ to niĩ ndarutire andũ a Siria bũrũri-inĩ wa Kiri, o ta ũrĩa ndamũrutire bũrũri-inĩ wa Misiri? Niĩ Mwathani Ngai nĩndoretie maitho makwa igũrũ rĩa ũthamaki ũyũ mũremi wa Isiraeli, na nĩngũharagania ũthenge gũkũ thĩ. No rĩrĩ, ndikũniina mbeũ yothe ya Jakubu, ũguo nĩguo Mwathani oiga. Nĩngũruta watho na thũngũthie rũrĩrĩ ruothe rwa Isiraeli, o ta ũrĩa mũndũ athũngũthagia ngano gĩcungi-inĩ. Gũtirĩ thanda ona ĩmwe kũgũa thĩ, no rĩrĩ, andũ arĩa mehagia thĩinĩ wa Isiraeli, o acio meciragia atĩ ũgwati ndũngĩmakuhĩrĩria ona kana ũmakorerere, othe makooragĩrwo mbaara-inĩ. Ũthamaki wa Isiraeli kũhaandwo rĩngĩ. Mwathani ekuuga atĩrĩ, mũthenya nĩũroka na nĩngahaanda rĩngĩ ũthamaki wa Daudi,
ũrĩa ũhana ta nyũmba ĩharaganĩte. Nĩngathondeka thingo ciaguo rĩngĩ na ndĩũrũgamie. Ngawaka ũhane o ta ũrĩa watariĩ tene. Nĩ ũndũ ũcio andũ a Isiraeli makegwatĩra bũrũri ũrĩa ũtigarĩte wa Edomu, o na mabũrũri mothe marĩa marĩ makwa. Ũguo nĩguo Mwathani oiga, na nĩwe ũgatũma maũndũ macio mekĩke. Mwathani ekuuga atĩrĩ, mahinda nĩ maroka kana ĩkũrage na ihenya gũkĩra ũrĩa ĩngĩgetheka. Thabibũ ikũrage na ihenya gũkĩra ũrĩa ndibei ĩngĩhihĩka. Irĩma ciuragie ndibei ĩrĩ mũrĩo, nayo ndibei ĩyo ĩthererage tũrĩma-inĩ. Nĩngacokia andũ akwa bũrũri-inĩ wao, nao maake rĩngĩ matũũra mao marĩa marĩ maganjo matũũrage kuo. Makahandaga mĩthabibũ na manyuage ndibei yao. Makahandaga mĩgũnda yao na marĩage kĩrĩa makũrĩtie. Ningĩ nĩngahanda andũ akwa bũrũri-inĩ ũrĩa ndamaheire, na matikarindũrwo kuo rĩngĩ. Nĩ niĩ Mwathani Ngai wanyu ndoiga ũguo.